ati kumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu nguona iguru na thi gutiri ungi uhana tawe gakunyita ugeni thiini wa safari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi riri mutha thiini wa kaunti ya Nyandarua. Yes, guku ni kuria gutuikaga ni kwa iria na uki na nyama nikuo tukite guku mwena wa Charagita wa hakuhi na Ndunduri gwa Kiongo. Tukite nigetha tucemanie na mundu gwitwo Josephat uria gukorwo gitutariria horo wigi mixed farming. Gwagoria horo kugweta horo wigi mixed farming ni kuga atia ni tukugwetera horo wigi urithia wa ng'ombe. Ni tukwenda gucoka turore kindu guku Nyandarua ni kuikaine muno no horo wa ukuria wa waru na kindu kingi andu aya ni makoragwo na kindu gitagwo mbegu. Hihi mbegu ciao marutaga ku maigaga mbegu icio na njira iriku na to uguo ni tukwenda kumenya atiriri uboco wao wa umuthenya ri wonekaga na njira iriku na tondu tutietinda haha cai na karara ni njui ni guikara thi uhote kumenya Nyandarua ri ya mukiria ki na mundu wothe wa Nyandarua ageithike muno makiria tondu tugwiko twi guku kinya ciehande wega thaa cia gutigana hakiri undu ungi tuganire hamwe ati twaririe hatiri undu ungi riu ni ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu gutiri ungi tawe. Jabo hey gikumburi hiyo ni yako na ingine sana karibu ora wa mambo mzuri sana ukuhiririo haha. Good riu ni ndenda kumenya maritwa manyu na mujire guku niku na mugitunyite ogeni guku wetagwo Ndunduri niguo Charagita ward sub county ya Gathanji county ni Nyandarua na ritwa riakwa ni Josephat Muroki. Thank you muno nawe mam tugeithie ona gikumburi giki no ngukuongerera kingi. Yes tugeithie ha kuria mucii ni ndamugeithia ani njitagwo Beatrice Muroki guku ni kuo gwitu good kuria tukirutaga wira uyu murona wa kurima niki mugwikaga muthenya wa muthi ngiuka umuthi tukuheaga ng'ombe. Asante sana ngurekererio ende na wira ucio ngi na ithuĩ tukorwo haha twarangie na ndadi. Mr Muroki uhoro waku ndakena muno kwanja ni guka guku na ngacokia ngatho cia mwanya muno. Ndĩrenda twambĩrĩrie ndiũ tũgũikara ũtia nĩ o iruhaha njikare iruhaha nawe ikara o haha tũrĩithia hamwe. Rĩu rĩ Nyandarua rĩ nĩo ndĩrenda twambĩrĩrie na ũhoro wa Nyandarua yũĩkaine na kũrĩma. Tũtarĩrie hihi thĩinĩ wa mũgũnda waku nĩkĩ na kĩ ũrarĩma. Reke njiga kobia gaka thĩ nĩgetha tũhote kũrĩma. Nĩmĩte ng'ombe ngarĩma waru nĩmĩte ma spinach kwĩna itũngũrũ kwĩna karati onakorwo ti nyingĩ na mboga. Exactly. Wambĩrĩirie ũrĩmi waku na njĩra ĩrĩkũ kana hihi ũrĩ ũtũĩtaga rĩu kilimo biashara tondũ andũ aingĩ gũkũ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ mũrĩmi no ndarĩ thĩinĩ wa biashara. We ũngiuga harĩa waugire rĩu niĩ nĩ ngũrĩma urimi uranengera mbeca kana wina umithio wambĩrĩirie atia? Urimi kũrĩma ndĩ ũrĩmĩte ta mĩaka 10 nĩguo na ti ũrĩa kũrarĩmagwo nĩ biashara koguo biashara nĩ wĩke mathabu. Ukĩrĩma ũgakorwo nĩ ũreka mathabu nĩguo. Thabarĩ yaku ya kũrĩma mahiũ maya yambĩrĩirie atia? Mahiũ ndanjĩrĩirie na kũgũra tũmori ngĩgũra mori nyingĩ nĩgetha hote gũselect ng'ombe ĩrĩa njega. Hau rũgendo rwakwa nĩho ranjĩrĩirie. Rĩu tu icio ndagũrĩte igĩciara ici nĩcio iciarĩtwo nĩ icio nacio ici nacio ciĩna mori ingĩ ciarĩte. Koguo ndenda ng'ombe ciakwa ituĩke pedigree thio kahora nginya ituĩke pedigree. Ũngiuga nĩ challenge ĩrĩkũ wanacemania nayo thĩinĩ wa wambĩrĩria waku wa kũrĩithia ng'ombe ici? Challenge itiaga tondũ ĩmwe nĩ ũhoro wa mahuti. Ũngĩaga kũiga mahuti ati ndũkanauge nĩ ũrarĩithia ng'ombe nĩ wambe ũige mahuti mbere ya gwĩka atĩ ya kũrĩithia wambe ũkorwo na mahuti. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere no ndũngĩanjĩrĩria ng'ombe ũtarĩ na mahuti ũnyite hau. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ bwana nĩ Muroki ndĩna kĩũria kĩa rĩrĩ ndakora ũkĩhe green matter neno nĩ ngwĩciria ngĩrora ũndũ tarĩ super napier kana mabebe nĩ ũgũtũtarĩria gĩkĩ nĩkĩ. Hihi production yaku ikoragwo ihana atĩa ũkĩringithania na kũhe dry matter na kũnengera tarĩ ũguo cirarĩa mabebe maya? Ũngĩrora thĩinĩ rĩ tũngĩnyita ũguo rĩ haha hena dry matter hena mabebe marenda kuma nĩguo
na ĩno ĩngĩ nĩ super napier na he mabebe makuĩte niguo oho ugacitukanĩria rĩu kĩrĩa gwĩkĩte rĩ super napier ĩ maĩ maingĩ mũno koguo tũtirutaga mũgũnda tũmĩkĩte atĩ tũmĩthĩĩte koguo nĩ kũnina thikũ 2 kana 3 nĩgetha ĩite maĩ na rĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩakorwo gĩkĩingĩgia na nĩ njũĩ nginya mwĩroreri nĩ ekũmaka kuona kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe nĩ irĩaga waru rĩrĩa twareragwo niĩ ndaririkanaga na nĩ njũĩ ona we mwĩroreri nĩ ũkũririkana nĩ tweragwo atĩ ng'ombe ĩngĩrĩa waru rĩ nĩ kũhũhita na ũmũthĩ ndĩraimĩikĩria haha ngona ĩyo tarora ĩroka ihenya ĩrũmĩte na ĩkarĩa athiaga atĩa hau waru rĩ ndũkanamĩrokerie rũcinĩ yambe ĩkorwo na kĩndũ nda rĩu ici nĩ ikũrĩte thara na mabebe rĩu twacikĩria waru rĩu ndĩngĩka ũndũ ciendete mũno no ta karati nĩguo na cirĩ iria mũno nĩ ndĩrona harĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ sorry nĩ gũkũrenga he kĩndũ gĩtagwo cow comfort nĩ ndĩrona gũkũ nĩ ũhotete gũtigĩrĩra atĩ harĩa ĩrakoma rĩ nĩ ũthondekete nĩ ũtigĩrĩire na tũtarĩrie rĩciria rĩaku rĩa gũthondeka na gũkorwo ciĩna space ĩno agwetera riũa nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria gwaka ũũ ng'ombe rĩ ĩhuana o mũndũ nĩ yendaga gũikara wega na gũkoma wega ĩrĩa wega ĩikare wega na ĩkome wega nĩkĩo ũrona thondekete ũguo na tene tũrekagĩra mura rĩu gũtionekaga mura nĩguo rĩu tũthĩaga mabebe marĩa kwagethwo rĩ wetĩrwo mabebe rĩ ũgathĩa na kamacini nĩguo rĩu mabebe macio nĩmo gwĩkĩra kũrĩa igakoma wega mũno ikaigua tarĩ muto harĩ ũndũ ũngĩ wĩho na tondũ tũrĩ o haha rĩ nĩ njũĩ mwĩroreri ũrĩa atwĩrorera nĩ njũĩ areyũria atĩrĩrĩ kaĩ production ya mũthuri ũcio ĩkinyĩte hĩndĩ ĩrĩa ũrakamaga ng'ombe ici citaingĩrĩte thĩinĩ wa lactation rĩ ũrakinyĩtie iria handũ haigana atĩa rĩrĩa ndĩrakamaga cianyitwo nĩ igua ciambĩte kũnyitwo nĩ yathira ciacokire kũhe kiro kuma 90 100 nĩguo iria rĩanyu nĩ rĩa ndĩri kana nĩ rĩrĩ rĩa gũka kwenderia andũ iria ritũ mbere tũratwaraga ndĩri no rĩu kũringana na ũraigua ũcumi ũhuana rĩ nĩguo turenda biacara tũkũrĩkania koguo nyendagĩria andũ magĩraga o haha mũciĩ o mũrango-inĩ ndakama ndaiga rĩkagĩrwo tũtaikĩirie nĩ wega tũrore atĩrĩrĩ hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũrerorera na ng'ombe ciaku nĩ thaka mũno na mũndũ ũcio nĩ akwĩra atĩrĩrĩ kaĩ itangĩthiĩ kũrĩa ngĩre ng'ombe yakwa ya iria ona ningĩ kamage karia ona ni ngorwo ndĩ na ng'ombe hihi nĩ ũkoragwo hingũrĩte mĩrango yaku nĩ ũndũ wa kwenderia andũ mori kana kwenderia andũ ng'ombe cia iria nĩ hingũrĩte ona ng'ombe ici nĩ iraihũrĩte ndĩ na ng'ombe 11 nĩguo nĩ ndeherie ng'ombe 4 andũ marathaitha mũno arakwa ndĩrakĩmahe ng'ombe nĩguo nĩ ma nĩguo gũthiaga nĩgetha ũguo iria rĩkĩingĩhe that is good maneire na rĩu ndĩ na mori nĩ mũgũciona haha he mori ciĩ haha nĩguo o iria mũndũ angĩbatara kũgũra no gũka mũiguane no twarie nake ndĩmwenderie nĩguo asante sana hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreri na ndienda twambe twĩkĩrie no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũgweta ũhoro wĩgiĩ mbegũ cia waru o tũrĩa ngwĩrire gũkũ nĩ kũĩkaine na ũkũria wa waru na waru iria twakorwo tũkĩnengera kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe cikĩrĩ o haha nĩgetha makorwo nao makĩigua utamu ulioje nĩtwaikĩria nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu na kupatia viazi tulia thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ rĩu twĩ thĩinĩ wa ikũmbĩ kana twĩ thĩinĩ wa bengi ya kĩndũ gĩtagwo waru rĩrĩa ciĩtĩkĩra gũkorwo cigĩkũra nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mbegũ na mũigi mbegũ nĩ warĩ kĩmenya ũcio noyo kahanda na ũrĩa wothe wanarĩa mbegũ acokaga gũkũria kanua kau karĩire mbegũ nĩko koragia ngahandaki nĩkĩo twĩ haha na Mr. Josephat atũtarĩrie wĩigi wa mbegũ wa waru wambĩrĩria atĩa na hihi thĩinĩ wa bengi ĩno tũrĩ ya kũiga mbegũ ũmĩthondekete na njĩra ĩrĩkũ wĩigi wa mbegũ rĩ nĩguo no mwaka ũkĩrĩma waru ũmenye harĩa ũkũiga mbegũ nĩguo tene twacitaga ibaca na nĩcio ũrona ici ciĩtagwo ibaca nĩ ndanyita rĩtwa rĩerũ mwĩroreri ibaca rĩu nĩ nyamũ ĩno ũka make sure kwĩ heho ĩrauma na thĩ na igũrũ
Kugucokia thutha ngũria atiriri ni riria twari kana riria twakuraga ri ndaigua tukirwo waru tucige handu hena nduma muno na twoke tucikie makunia nigetha cirute nguha ni ngwenda kumenya hihi githu kiu twekaga hindi yo kana iria ukoraga andu maikitie waru kundu nduma-ini na makunia-ini ri ni njira njega hihi ingiuga ti njira njega niguo tondu ni kumera na ihenya no ikuruta rukuha rumwe kana igiri na waru ri ni kuruta nguha nyingi yaruta nguha nyingi ta ici ni irutaga nguha kuma nguha 10 niguo nona ingiruta 10 ri o nguha iciare waru igiri wina waru kibao niguo no ire yaruta iyo yaikario ikuruta imwe kana igiri ko kagetha waru ithatu ni ndari biacara-ini hingo yo ukundaragiria ati riera ni wega riume na thi rikote kumihura rirateithia waru atia riera riu riuma na thi ona ningi miena riera riu ri ni ritumaga waru iki ati imere imere na ihenya niguo ikugitira nigetha citikae gubutha ri tugwika ati kugitira no mwaka wige mbegu dry waruta mugunda ndukaige irekeria ina mai okay wako nwenda kuiga mbegu ukorwo uraiga mbegu dry niguo ndikutha uthuri wa mbegu kumenya atiriri waru ino ni gatuika mbegu tuguthura atia nigetha umenye mbegu ino ni mbegu na ino ni yakuria tondu tariu ni unginjuria ici waru nicio twendagirio na cie size ya kuria ici ni ngirora ni ndirona ici ri ici ngiorio mwirorerio nake ni njui ni gwitikania nani ici ndirona cikinyiriirie cia kuria na riu we wanjire ino ni mbegu uguthura atia nigetha umenye ino ni mbegu na ici ni waru ni ndoi turia ati tubegu ri ni twaru turia tuni tuigana uguo kau atingiguteithia kau oria mbegu yendaga medium ino riu thiini wa waru ino niyo medium niguo medium size yes neno niyo ya mbegu tu ona tunini uguo ri ni tuo nguheaga ng'ombe ni tukuria ndi ng'ombe ndaririkana iyo ti mbegu na he murimi ugaga akiria tondu ndari na mbia cia mbegu ri akwenda turia nigetha hande kunene ucio akaruta mbegu tatuo akaruta tu tunini niguo ucio ndari biacara-ini koguo mbegu yagirwo ukorwo i waru nene medium size okay medium size okay na hihi riria turacagura mbegu ri kwi mbegu teyo riu nyitite ukorwo etemetwo haha ri ni ugwati kana ni kindu gigigiria ikure na njira iria yagirire ona ngwenda gutariria ukiiga mbegu ri tiga kuiga mbegu ndene hingo ciothe tondu uyu ni agia kironda kiu gikugicoka kiume mai tondu waru ikorwo na mai maingi nikuo no ikubuthia iria ingi ikubutha yo nyene na ibuthia icio ingi na riri thutha wa gukorwo ni twaciga tuguciga thiini wa bengi ino gwa kahinda kaigana atia nigetha tuge riu ni no tucirute tukahande waru itegemea no ria yuma mugunda kuria andu mahikaga ukona yani na mieri 3 eka ati aruta mbegu ni endaga yani na wako ni mbegu urenda yakinya size ino tugute nigetha icokie mai nathi yako eta ina mai maingi no gwe kumera niguo no waiga mucunuro wina mai maingi ujirie giki gitagwo atia giki ri kibaca giki tugukigitira atia kumania na kurio ni mbia na indo iria ingi kibaca giki ri ugwaka iguru uguo no ithe ndona uria njakite no ukige thi yes ni thito nayo ino ici nacio ciothe na thi kwina riera rirauma tondu thito ino ni njoete iguru niguo thiini wa thito ino kana thiini ya riria tureka waru ici ni kuri kindu ungikira ci induce gugutengeria kuruta nguha na ihenya kana hari undu ungicieka cirute nguha na ihenya ungihutha kwi ndawa iroka no icio tutihuthagira inyu ni naturally o urie waru reke imere ario ndawa ikaga o toria ukuga kumbika waru ikonie inde kana ki koguo ona yaruta ndikuruta nguha ciothe niguo ikumera na ihenya wiki igiri no maciaro ma gucoka koguo nduneteithia niguo ndanyita hau undu ungi riria tukwamua riu ni tuguthie kuhanda waru citu na kana riria tuguthie gukorwo to no nyende guthie tutuikanie tuthie nginya haria mundu arathi kuhanda waru ciake ni hari iria mithemba iria ugaga ici nene nicio cikwambirira na ici maybe portions nguhanda waru nene nguhanda waru nini nini nguhanda ugu kana ciothe riu watu kuhanda gucihandaniria ciho ciothe weka waharia mugunda ri ni ukuhanda waru ciaku spacing niwe mataga
waru uria watagania no ugwika ati ukuona waru igutunguha niguo ithe ndona maiteka ukimunya giteka oguo giko kina waru tondu gikarite giki kiraikara uria kirenda no watumania mbegu wauga urenda mbegu theri tondu ndiko kandu ha kwarama spacing ona tene twathimana na kuguru spacing iyo ikorwo njega niguo na mitaro nayo wikire futi 2 mitaro miarie niguo mundu angioka kugira waru tari riria tuka mundu ni akuga ni ngwendaga kunia kamwe ka mbegu thii ngahande mwendagia atia mbegu cianyu mbegu twendagia na ikonia ri inene niguo to tutikira tu twa kilo 50 ria burim ona bidira mundu na cithia na season yes twendagia kuma 4,000 nginya 5,000 guthia na season kurikana uria ruiria mundu ekwenda gukua iria kwenda gukua niguo good tenda twambe tuikirie na tukiuma haha ri ni kwenda gukorwo ngirorithiriria atiriri hihi kwina kuria ukuritie waru ici no tuthie tucione tariu ni nyenjete waru nie ndihandaga tondu ni irahandwo niguo gwi season nyitirira hau niho ni ndiamenya haria urenda kuingira hau niho ndirenda tuthie kuria tukariririe mwirore ndirenda tuikanie tuthie nginya kuria mugunda-ini to ni njui kwina waru ici ho iria ciraruta mahua icio nicio ngwenda tuthie tukacione na nigetha haha uraigua ndiramwira ambe anyitirire tondu thiri ya urimi uyu hena githiri iria iho na thiri yo mwamemenya iyo niyo igutuma tukorwo twi thiini wa kilimo biashara na guthiri hindi tugakinya handu mugi atiriri waru ni cirafrandire market riu ona ndiwe kuria gutwara ni tondu ni ugukorwo wina thiri ya urimi wa waru ikoragwo iki ni twaikiria no ni twacokereiria thutha kahinda gatari kuraihu ota mutugo kana ota kiriko nikio giki na kiriko giakwa kiuma ati tugicokereria ni ngukorwo ngikwira thiri ya gukorwo we ugibanga nigetha ukorwo wina maciaro kana riria uragetha ugakoragwo thoko ndirakorwo ni kindu kirakorwo gigukugia ni twakinya uhoro wigie season no ndu ucio niguo ngwenda riu ututaririe wega uria tukuhota gukorwo twi thoko-ini na tutige kuga atiriri waru iticokagia waru no gucucina ni ndimite waru miaka 2 na ndire yandiha mandu othe macomplainaga niki ngwamba gukwira atiriri gutire kindu kimbia ta waru niguo ni thomithite ciana ciakwa na waru ikarikia university ngo ndiarimaga ng'ombe ni waru niguo na wathiri ya waru ri no season niguo kuguo twagirwo kuikatia wagirie gutaima waru ukienda kuona mbia reke wambura ya ura ri reke utige kuhanda waru cihe mieri 2 mbegu cireke waku cia kuimere utari na ihenya reke andu mahande makirimira ri nawe handa na bei igakorwo iguru tukendia kuma 4,000 nginya 5,000 ni tondu ni mwataimiririe ithaa riria riega kana ihinda riega ria kimera kiria kiagiriire iyo ni thiri ya kurima waru he mirimu iria ikoragwo ikigomera waru na challenge iria cikoragwo na waru hihi ni ta iriku na mwikaga atia riria cia mugomera challenge iria ikoragwo kuo ni ya murimu wa gathuri niguo ninite andu muno niguo ukona waru ahanda ikahoha ciothe ukona kumwe itiraraiha uti kindu ngiona hau no murimi aumagira kabuti ni puru ucio ni gathuri kau ni gathuri undu ucio ngi ni wa kuhura ndawa guku mwena wa Nyandarua guku Olkarau mwena wa rugongo Caragita naku kwi heho nyingi muno niguo muno riria tukuhanda ri twagirwo kuhuthira fertilizer na njira iriku riria mundu ahanda waru yake na ni mwikaga top dressing twikaga top dressing waru ri guku kwi heho nyingi na kwi mbura nyingi koguo kihanda waru ri tiga kwa gwikira fertilizer nyingi tondu wekira fertilizer ri waru imeraga thutha wa thikũ 18 nginya 21 riu ngikira fertilizer ukihanda kure wiki 3 ri fertilizer githe ndiguthie na thi ni thi guthie yes na waru miria yo nditwaraga na thi itwaraga mwena koguo waru iyo kumera ikoro fertilizer ni yakia atia ni yathire koguo agirwo kumikira ri mihande na fertilizer kanini alafu ikiruga ri higo ni yathondeka miri ikira top dressing na wikire fertilizer wengi utukanie top dressing na fertilizer waru no urime na njira ya kimerera haria kuga atiriri nie ndirenda ukahuthira fertilizer nduru ndirenda kuhuthira fertilizer ici ingi cia
kienyeji nicio twitaga iria cia gwithondekera ungi nake akauga atiriri niyo waru ciakwa ri ngwenda gucirema na itagwo atia na thumu wa ng'ombe kana wa mburi kana ungi uri ungi fertilizer ri no igua andu magi complain uhoro wa dawa muno niguo fertilizer hurithira thumu wina ng'ombe ri ndwagie kugura fertilizer huthira thumu no huthira thumu ri ni uguteithika tondu thumu nduthia mieri 3 fertilizer tugura 3 kimera giki kingi ugekira no ungikira mugunda waku thumu ni uguthia imera igiri wikagira ka fertilizer kanini harafu kwi kiria gwicia ni wona handu ndegete kiria mathugumo ma ng'ombe na rurua ngaiga kando gacoka magatigo handu tarigari mai macio ni mohuthagira ngihura waru thia ngatahi hau iyo ni foria ndithia nduka-ini mahua toguo riu maumirite all of a sudden no kore ni mafurawa kinde go flower bushon wagiro ni gwikate tondu ndire ndanathio gakora murimi akinjira atiriri mahua makwa ni maraitikire niki kiu gigikorwo gigikos mahua guitika na hihi mwikaga atiriria mahua maitika mahua kaingiri ona ungirora ri waru ni riago ni ume niguo na andu aingi matie mamenya ume niguo ni na waru no gaita mahua tondu ume unyuaga mai na ume wa waru ndukoragwo na iguru uria ukoraga mboga igekumba uguo wina ume wa waru ukoragwo na guku mwena wa thi uikaraga guku koguo uria na waru yaku ni njega no ndinaruta mahua niguo ugethi wa waru naguo ndutaririe hihi mugethaga ri na hinda ria kugetha ri wagiro ukorwo wihariirie ate we wita murimi undu wa mbere ri ni ukorwo wonete waru ciaku ni ciakura undu wa keri wethe muguri murikanire ciakura ukana muguri na umutware mugunda niguo murikanire mugunda wakwa ri ni kemwe wina ngonia igana rimwe koguo ni ikuihura ngari mukaria bei ni ndanyita riu ndenda urore haria tunengere namba cia thimu nigetha mundu wothe ungienda kugura waru mundu ungienda kugura mbegu mundu ungienda kugura ng'ombe ona kana mundu ungienda guka guthoma no oke guku na munyitanire na atekire guthoma tunengere namba cia thimu namba ciakwa cia thimu ni 0711 53 53 73 niguo na iguka itura ritagwo atia eguka Sharagita ward andu hetagwo Kiriko ha itura ni Kiriko niguo ndikwenda kuongerera undu ungi ni ndienda turikirie hau na tukirikiria hau ri nigetha tukorwo tuge utatiga ndakora itiguo asante sana na mucie ukuanga gaguro riu tukagora na kanike thank you muno uyu etagwo atia uyu ni muruti wakwa wa wira etagwo wewe naitwa nani Hanson asante bwana sana bwana Hanson na kazi mzuri mnafanya muendelee hivyo hivyo sawa riu ha he mbegu ino ni mbegu uthi hande mbegu good utuike mukurima hatiyo ndogi na ngwenda kwira mundu witagwo Kabiru uri mundu tondu muhuri wa mbica tondu ndenda kunyona na waru ino ni mbegu na uria njugire mbegu ndiriagwo na undu ungi mbegu ndeimanagwo yedi gukuima mbegu no nae ndakuhe twiri uthi uhande hau haku balcony ni ngokonanie turi thengio muno asante sana ndeto njega muno twarikia guthoma kuma guku kwa Mr Jackson ati twarikia kumenya maundu maingi maria ungihota gwika we wita murimi no hote gwiteithia ririkana guku ni hotete kurithia kindu gitagwo ng'ombe na njira nene muno makiria akahota gukorwo akihunia ng'ombe ciake na mahuti kuma mugunda-ini uyu wake na to uguo akarima waru na akahota gukorwo agiproduce kindu gitagwo mbegu kana niyo twitaga seed multiplication koguo ari othe magakoragwo makiriria uhoro wa mbegu riu no amenya kundu ungiuka no gire mbegu ya waru no uthi uhande waru ireka wega na to uguo othuria guku no akuritie kindu gitagwo mboga na indo iria ingi arimi ukirai nigetha tuthi tukarute wira na njira iria yagiriire uguo niguo Bwana Jackson arikia gukorwo agitutariria na tutariria wega na njira ya njira nene na njira njega guku itu riria ri iguru nikio raigwa marurumi makirira tondu mbura iria irenda kura riu hinda itari haraiha riu ndingitia nyendere makiria hau guku ngurutwo na tractor ngigucagio ni uria mbura igukorwo yurite riu ni hatio ndungi ndathie kuhanda mbegu twacemania nawe ngagutheca mbegu o twacemania mbegu o twacemania mbegu o twacemania mbegu o twacemania mbegu
ndegera mbegu uyu wagwa hau nitwaririe thengio tabaria ni mugambo wa murimi Kimiti wa Gitau ni ndio ritwa yakwa o nginyagia kiumia gigoka Ngai wa muoyo akwende akurathime na agutuge onawe na mbegu nyingi ta iria twagira muthenya wa nitwaria